gerekia muicia ngeyumbũrana gakĩhũragwo. Thank you nĩũndũ wa gwĩtwo gĩikaro gĩkĩ. Thank you my dad mũrĩ haha inyuothe na arata kwa mwena ũrĩa kĩndũ no kĩmwe mũtungatĩri Chege tondũ igũgĩtwo mũtungatĩri Chege Ngai gũgĩtwo anga gĩikaro rĩrĩa Mr. Ngandamisi ndiũĩ no nĩ ngwenda gũkwĩra niĩ kuma 1980 ndirenda kũmwetaya kuma 1980 nĩyo ndahikirie nyina wa Mwangi no riri oro rĩmwe tu rũcinĩ hwainĩ agĩcoka ngĩmũgĩra mĩaka ĩyo ithe tũmeigĩra na mũtumia nyũmba rĩu rĩ na ndĩracokire ngĩka kaũndũ ta kau nani ndarĩ mũici tawe ndathia gĩũka akĩneanĩra ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe mũtũrĩre wa mũthuri na mũtumia wĩ mathĩna mabatara mũikũrũko no to ũtungata wa kanitha ũcambagio nĩ mũcirika no kamũigĩrĩra moko mũtumia gũcinũraga mũrĩ orĩrĩ rũcinĩ ũkamũhe mbia. Thank you very much. Thank you mũno ũcio etagwo Wachira wa Rũkemi. Nĩ mũici ũtarĩ na mũndũ ũngĩ mũcunga tondũ onake nĩ erumbũra onake nĩ ekĩte atĩa no kĩrĩa ekire no gũkokire mbere nĩ gũkĩgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩu ndĩrehoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mũrũ Bishop please wĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩnene mũno ũke haha wona woka haha mũndũ ũrĩa ũtegũtwĩtĩra no mũruti wa igongona ndũgwĩka atĩa ndingĩta Bishop ndĩmere moke mageithanie wĩho ũguo mahe. Hallelujah amen hallelujah ndikoguo nĩraciongerera Bishop Mũrũ mwathani arokumio amen macio nĩmo marĩtwa makwa na nĩnjũkĩte igongona rĩrĩa mwanake wakwa gwĩtwo Chege Wawiri anjĩtaga dad na nĩngamwĩta mũriũ nĩtũragithia oro wega nĩgetha ahote kũhe athĩnjĩri Ngai ngathĩ-inĩ cia Bishop. Nĩnyenda kuga hanini atĩ gũkũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mahikanĩtie na matiĩkĩte ũhiki ta ũtũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arokumio Bwana asifiwe. Ndĩraria ta mũthĩnjĩri Ngai na ta baba wanyu atĩ gũkũ nĩ kũ present mũciĩ waku kana kĩhiko gĩaku moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo na kĩrĩa gĩothe kĩnengeretwo Ngai nĩ gĩtũũra. Mwathani arogocwo kĩrĩa gĩothe kĩnengeretwo Ngai nĩ gĩtũũraga na gĩkorwo gĩ kĩrathimo. Agĩkorwo tũthiaga gũtwara mwana kanitha-inĩ aciarwo ekwo kĩndũ gĩtagwo dedication mwana ũcio agatũũra e wa Ngai arwara ahonagio nĩ Ngai na mũtũũrĩre wake na agatũma nginya family yamũkĩrwo nĩ Ngai magateithagia kũhĩtũkĩra mwana ũcio. Chege Wawiri harĩa ũrĩ ndwara guoko na igũrũ ũrĩa ũrahikia ndwara guoko na igũrũ nĩmeka gĩko kĩa bata mũno gũtwara kĩhiko kĩanyu kwa Ngai. Nĩ inyuĩ arĩa mwĩhikanĩtie ta wa Rũkemi naigua nake arĩrwo mũici no nĩ agĩthira gĩkiuga na inyuĩ makinya maya nĩgetha mĩciĩ yanyu ĩtũũrio nĩ Ngai wa matu-inĩ. Hallelujah amen. Wana gĩtĩo kĩnene gũkĩra mũthĩnjĩri Ngai wakwa ũgũtwo Bishop Stanley Gĩcũrũ wa Kĩmani oke haha mbere nake oke amũgeithie mũhũrĩri makobi akĩrũgama. Mwathani arogocwo amen mwathani akumio amen mwathani akumio amen tũngĩaga kũmiugĩra gũkũ tũgũkiugĩra kũ na gũkũ tũkĩte nĩ tondũ wa gĩkeno ti kĩeha tũkĩte nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkenera our son ũgwĩtwo Chege Wawiri akĩgĩa na ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka biũ gũtuĩka mũthuri na tondũ mũthenya wake ndikwenda kũũthũkia rĩ mwĩtĩkĩre tu niĩ ndigĩre hau marĩtwa makwa nĩ mau waigua ndetwo Bishop Stanley Gĩcũrũ wa Kĩmani na rekei tũgĩe na ihinda rĩa gũthakaria kĩhiko gĩkĩ kĩa ndungata ya Ngai. Mwathani amũrathime. Makobi mega ndagwo Bishop Stanley Gĩcũrũ Kĩmani na nĩ mwana wa mũciĩ mũno. Rekei tũrũgame na igũrũ ithuothe harĩa ũrĩ othe marĩ na mweke ũyũ nĩ arĩa me Bishop nĩguo ndĩrauga tũratĩĩa mwaki Bishop ũyũ ũngĩrũgama na igũrũ tondũ mwaki arũgĩtĩĩa aya rĩ na nĩ Stanley tondũ ndũnakĩrũgamĩrwo rĩ mũtungati ngũgĩ etagwo ithe wa bita wa Gatanga mũhũrĩri makobi agĩũka haha ũguo ũmũthĩ gũtirario mũno nĩ tondũ nĩ mũthenya wa igongona. Karibu. Amen. Ngai amũrathime ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Amen.
gikoyo guo koro kirio hiki ndure na gikoro ndigukaga andu akiunu mathemengaga mwana atari muciare. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hare twajeta gwa Bishop Ibrahim Ngugi wa Shwa Kimani nyumete itwa ria Gatanga location 1 na undu wa gitio gitari kioneka. Mwathani arogocwo. Ori acege no gukorwo ithe ukaungeithio hiki utiro kwa ri utira. Mwathani arogocwo. Ore igora kio choma kwa mimea. Thank you. Ucio bengoro. Ikara. Mwathani arogocwo. Joe mundu gwitwo Cege angendukia. Mwathani arogocwo. Amen. Cege no nyende mutumia maitu Yini. Mwirage uria ukaga ugakora maitu guo. Ndaigua arukamia iga wake orire muthenya umwe akigira. Nieto ndakiruta mbue. Mwathani arogocwo. Amen. Mwana wakwa ndari araragwa cowe kana kwa mamawe kana kwa ithe munini. Mwathani arogocwo. Amen. Oh, haleluya. Na Ngai nyene njoi ni arathimaga kihiko. Bwana Cege uria ti mundu uragura. Uria muthuri uyu kuga na neke gutomete tuke tuge muratuika omweki na gutuika omwe ni gutuika atiriri Cege. Haleluya. Ona thwariga ingeihura beru tendo thwariga. Haleluya. Umenya mbori ya Gicego ndere itheru. Ngai amurathime muno. Ona thwariga ingeihura ki mbori ya Gicego ndigurikaga. Bwana asifiwe sana. Amen. Nie ngwenda muiretu amenyererwo. Mwathani arogocwo. Amen. Utonga waku Cege kuma thĩ na iguru. Iguru rĩrĩa tũrĩ na thĩ ĩno hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na tũtigũtiga gũciara airĩtu athaka. Megũka kanitha irio makewe. Ũkũhunjĩria nginya marathiĩ na ndege. No mũico waku nĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũhote kũ maintain a very good family. Ũgĩe na family ĩrĩa ĩgũkenia Ngai. Tondu ni uramuriro ratuka muthĩnjĩri Ngai. Bible says kana kile kĩndũ kĩroiga. Wona warĩkia kũnjĩtĩkĩra we na mũtumia waku. Mwathani arogocwo. Ciana iria ngakũhe Cege ciaku rĩu igatuĩka ta mĩthabibũ ya mũmerano irigicĩirie metha yaku. Arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kega ta kega tigathira Cege witũ. Tũirĩtu tũkorwo na hatũrũgamĩrĩirio hiki. Wona geko guo Gĩisiraeli ukariganĩrwo atirĩrĩ. Oh, haleluya. Niwe wanangire ũrĩkũ? Gĩisiraeli akĩinaga agaikara thĩ. Mwathani arogocwo. Oh, haleluya. Cege ngũkwĩra kũra ũrĩa mũtumia arakũra. Mwathani arogocwo. Maitu. Heke rũkĩngĩ ũratigĩtie na kũu. Arĩa makũrĩtie na wamũigĩire ũhoro. Nĩ wamũigĩire ũhoro. Ndũmũhega kĩero njigue. Arĩa makũrĩtie nĩ wamũigĩire ũhoro. Tene muno. Mwathani arogocwo. Ona kanitha ũngĩhonoka mĩa kana ngavana ũkĩhonoke kuo, we ndũrĩ mũndũrũme ũngĩ ũngĩkwenda nĩ wakanjire kĩendo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ũrĩa nĩwe mũico wa maico mau. Kiugo kĩa mũthia reke njuge njikare thĩ mũrata wakwa. Tondũ mũrona kwĩna mĩrimũ ya kansa, kwĩna mĩrimũ ya kũhaica thakame. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ marĩa meigĩirwo nĩ athuri arĩa matarĩ mĩtugo akũrũ. Mwathani arogocwo. Makĩoya ciana makĩiga nyũmba, magĩtũra na nyondo cia thirĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩrega kũgũra atumia ao. Tũrathiĩ ũthoni ũgaconoka ũkerwo tiga nyina ona cũwe ndarĩ kĩ ndarĩ mũgũre. Athuri nao makagoroka ta nyamũ. Wona wareherwo ironeka ndairoka iroiga amesema ngapi? Wamesema ngapi? Ni kama ngapi wameongea? Tuwekere ngapi? Mwathani arogocwo. Leo kuma hauri we mũgoroku karĩa kĩndũ kĩa mwana na nyũkwa ndarĩ mũgũre na cũguo. Mwathani arogocwo. Mwana akambia kũhaica thakame. Ũkaigua ngama atuĩkire thata. Angĩ maraciara irimũ. Angĩ nĩ kansa ĩgatũra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũrimũ ũrĩa tũguo nĩ mwĩrĩ ũrabutha. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ngĩ nĩ kũhaicia cukari. Mũrimũ ndagĩtarĩ etha ndũroneka. Cege Ngai akũrathime. Na ndũgeke kĩhiko kĩrĩa gĩa kũrinwo ndagũthaitha. Kana kĩrĩa kĩa andũ ahonoku. Ahonoku mena ũici. Atĩ nĩ tũtiga maũndũ maingĩ. Ithuĩ tũrenda ũhiki tu.
turenda kuhithania andu kakigwa Bishop Bauru abatera thimo turenda kuhithania andu riku kana gaka tuma turi uthingu we ni ora marangirite matana honoka we ni ora marangirite we moya tumuthingu ni agurwo uria bataire kugurwo mwathani arogocwo moya tumuthingu agurwo uria batire gwika atia wona arikie kugurwo athuri aria banyuaga njohi nyamukai acio ni manendwo mitungi yao ya karugu. Bwana asifiwe sana. Aya majuaga thota sita na rori. Bwana asifiwe. Wona weka mahundo mau mucio waku gutoro twana tuhaicanagirira tuge secondary kaigwa kena B plus kena K tondu twana tu ni well blessed. Mwathani arogocwo. Oguo twarekanira uici wa ile tuweke atia twotagũranĩte Peter Okondo rĩkĩtie kũgũrana. Mwathani arogocwo. Peter etekera gũthiĩ kũgũra mwana wene Samai okwa maina ndũgũranĩte mũrata wakwa we acio wenda waroni tũtikwenda tweta tũkamũgũre mũthenya ũcio ũrothire Ngai amũrathime mwende na mũtũrie njũkĩte gũtuĩka mũira wa rĩu ndigũtuĩkĩra nĩngũcoka njũke mũciĩ kane kori gakũrĩithio kũu nĩthiĩ ngũrehe. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Na kĩhiko kĩu gĩtuĩke ta mũtĩ twahanda wa mũthabibũ ũgũtũũra ũciaraga maciaro. Ngai amũrathime. Peter arauga atĩ ndũramũthikwo. Peter aroiga atĩ Peter tauga ũguo arauga atĩ icage nĩekĩrwo ngoro. Peter nĩkĩ mũiru na mũthenya nĩ witũ. Mwathani arogocwo. Hau ndagweta ha Peter nĩ bũrĩkora nĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Indo iria mwanake ũrĩa ahũthagĩra no igũrĩ atumia erĩ mũthenya ũmwe. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Cege ĩtĩkĩra rĩu we ũrĩkie ndũgũkaga gũtũhĩngĩca na Bishop wakwa no ũyũ ũngĩ no ũyũ ũngĩ tũkwenda kũigua ciari moiga tũtirĩ thi na kĩhiko nĩgĩkwo atĩa nawe Peter ndũreke ũhoro ũcio ũkĩrĩkĩrĩre wega na Ngai akũrathime. Na nyina Mathusera no gũteta arateta ũhoro ũcio ndũroka wega. Mwathani arogocwo mũno. Tũranjĩ wega mũno tondũ mũthĩ tũranjĩ ũhoro wa kĩhiko. Rũcio mũriganĩtio mwĩra thondeke gĩthithi. Mwĩra thondeke gĩthithi wega. Thondeka gĩthithi wega. Rĩu mwĩre Asmaili. Rĩu tũrehe ũthiũ mũtuku mũno. Na wacege harĩa Cege na magego maronwo. Tondũ aroria mũrĩrĩkia rĩ. Tondũ mũhiki wake ithuĩ no mũcere tũkũrĩa. Mwathani arogocwo. Tuge tetagwo Bishop Muru marĩtwa make bande-inĩ na Bishop Henry Mbũrũ wa Njũgũna witũ nĩ moya kũrĩa kũhandagwo mũcere no gwitũ tũhandaga mbamba. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ athĩrire ndĩmũrehere kĩrĩa tũhandaga gwitũ ngĩmwĩkĩrĩra mbamba kapepa bagi-inĩ ndamũrehere akĩigũtha nayo. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo. Ndũgataga kanitha wake na kũndũ kũingĩ na ikahinga na andũ a thirikari magathikĩrĩria. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩbanga mahoya mararĩ ma mweri 7 tũratĩria no ũmũthĩ kana rũciũ nĩ tũkũheo date tondũ president nĩaugire onake no ende gũkorwo arĩ ho. Twabanga mwĩtĩkĩre mũgoka nĩguo nĩ mũgoka mahoya mũke tũhoere bũrũri witũ na Ngai nĩekũmũrathima. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Mũhĩa na nyina wa Wili ndikwenda gũte ihinda ũka mũndũ gwĩtwo Mũngari hanini ũka Mũngari egũkũ kibe nĩgũke egũkũ ũka baba itũ jambo ĩno nĩyo. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela.